Mugithi Master Jevaga mbesa sikigewega Ondievaga mbesa ndesigewega Nyumite kunene taturi wa kioro Iganega indingire haha Nyumite kunene taturi wa kioro Iganega indingire haha Imitege kuria na kunywa Kaikira sakwe mwe kuria thika Ciana ciakwa itingire ona kanyama Gicibu mbeca tene guondonge Ciana ciakwa itingire ona kanyama Buroti maguta ikenywa mai Kuria nyendekenere wakwa ni wora Ngai atendete wa maitu ndungitonga Ikuima kwendiga ikere one ange Muturire mukwe wakwa ni wora Ikuima kwendiga ikere one ange Muturire mukwe wakwa ni wora Maina tubros Ikaranie, aewa shiraganie de millionaire. Kando wagaroro kotani netiona mweni. Waigwanyo wodieni endi konyitete. Waigwanyo wodienda liwe na marua. Iga kodo arazi mitindo arachese. Sekende doe aria nyengwe pinyera. All right. Ni kadho cia mwenye muno haria hothe ukiri. Usiku sako ntwagiko tukiingiraga kiundu gikihana namna hiyo. Twakotwa imagara hando na kwa kimenyo mothe ni Valentines. Koguo githata giki nikio tugikoragwo tukiaririria maundu maige mege mainie na wendo. Asante sana kuri inyuothe mwe mitambo-ini. Ngai amurathime muno na karibuni sana. Ate Deka mwe Kudamagana Igania, nota karagitae, irara magata goma nyete kairase. Igania, nota karagitae, inone momo, nemekia zamino kije kude magana. Igania, nota karagitae, irara magata goma nyete kairase. Igania, nota karagitae. Era magata goma yete kairase. Yeza geto mutigaire wakahafa. This is Binti Africa for the Lions Moda. Niko ndani ya mix na DJ Steppa for Marshall Entertainment. Ageto DJ Steppa niwe ragetu tukaniria. Nyebo taishi oyo nake ageto mutigaire John D. Para. Yendi kwa ni korera
Reke ngwire no nginya Maria India mbenda kuona mwendo na wengine muno na wakinyonia na chikone onyenga itewe wakiri ikiuge kiraro arwa mburi kaine mwaganya indori le maido ide kona manwane woe ne indawa ne agero ndirakwira ati ni usiku sako haria hothe ukiri. Asante sana wete ithuĩ tugakunekereria ugitige request yako hau ũguo na ithuĩ tũgwĩka tukimemurika. Niĩ ngetwo Njoroge wa Maina, mwena ũrĩa ũngĩ nyĩmbo-inĩ agetwo Mzee Steppa, nĩwe ũkĩrĩtwo thani-inĩ na ngũcokeria ngatho mũno nĩwe wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, and of course nĩ mathaa ta merĩ ũguo, koguo tuandamane hadi tamati. Ore ogiuga ati ndarathikiriria ni gwitua Alright, tafarire kagitwo gicagine ni getwo Njoroge wa Maina haria hothe ukiri ni ngatho cia mwanya muno. Mzee Steppa ni ngatho ari othe mukiri mitambo-ini, asanteni sana, ndiramuona na ngamumurika muno. Na andu no marakiuga tuhihinywo ihoha ni roroka
ndio kego thaithe okay moto majere dire wakira thigeku dirika dirika wewe ndio kajera ndio atenda kuthikage ndo ana mundu ai wakone awanyonire jole tone inya nayo ngoro ekwa noga nginyanga kinyago temwe okota na gota mahende maria momira wero-ine andu manyonaga maketa ndike ugure kumakaira ene wengai wathanire ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri aruitiki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo ititherwo ona haha tugikinyite ngamwira ni Ngai ateti kwenda witũ ti ũrĩa tũĩ ti ũrĩa tũngĩhota nĩ Ngai ũyũ ũtũkinyanĩirie haha nĩ Ngai ũyũ tũhotanĩire gĩcagi-inĩ niĩ ngetwo Njoroge wa Maina twĩna mzee Steppa akĩrĩwe ũkĩrĩ tũthani-inĩ DJ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ usiku sako ndũngĩendire kuona kana igwengetanio nake na tondũ wĩkĩhoti wa mothe na ndũhana mũndũ wanjoire na igũrũ kĩnjĩra wakĩamba ũyũ nĩguo mwaka waku we nĩwe Ngai wathanire ukiuga miaka yakwa ya thina riu ni mithiru na ndigũcoka kuri aruitiki aria manyonaga ndi thina-ini magakena muno ndarathimwo riu meranaga mundu uyu ni wa kanitha karia Karanja Taylor ukiwa Katal kwa maundu mahana atia niĩ njugwĩraga wĩ shabiki woma no nginya tũkagĩikara tũkĩaranagĩria Maureen Mambo Indira twe mathungu muthaine mega This is Binti Africa for the Lioness Order. Niko ndani ya mix na DJ Steppah for Marshall Entertainment. Leta John D. Indira twe mathungu muthaine mega Nio ngatagira muno muthabari Imoni gadi yakwa uria museke Wagwikiria nja twecine kinda Patel P Karaoke ugakiuga maundu mahana ũguo chonjo tena sana Leu nĩwe nyina wa ciana ciakwa Na kwari wendo nĩ umaga kũraihu Leu nĩwe nyina wa ciana ciakwa Kindu ne omandeire ekemeteage na ni mwana wao ni maheage gitio nyongererwo matuko idosia werere ijuitiguraga Oh yes, timu yothe ya usiku sako matogoretio ni Dorcasi Joki, Rafael Wabogo, John Kamau, Presence Magwa, Nelson. Asanteni sana damu na muno. Wamainoka uga DJ Steppah kotopa, asante sana. Wajiro wa Goge kauga Happy Valentine's. Shiko Grace Chopa, asante sana uko ndani. Beth Shikoi, asante sana Mobi Goge. Twende kazi. Africa for the Lioness Order. Niko ndani ya mix na DJ Steppah for Marshall Entertainment. David Ngonjiri, Devi, asante sana. Benson Masharia, Terry Feva, Jemote Tepoli, asante sana. Doli Boro,
Charles Njogona, George Ndumia, Andobe, James Karisha, John Wambo na Korea Instagram Simon Gakuhaka Matogoria, Winros Nyabra Kegudu, Joseph Valencia, Shiro James, George Ramon, Judy Karaoke, Tasha Wanjiro, Peter Mbudhia, Ivson Nee, Nick Nokoras, Grace Wamboy, Malinho Kafi, Gertrude Mugore, Esther Wanja, Innocenta, Priscilla Morage, asante sana, Riz Monio. Twende kazi mzee. I'm telling you. Para. DJ STEPPAH. Anyola ya una pachi Papanda you walk in your dimage Toera vero Rumja berkanyako Ori omugiti kona We go dance together To the train we go round DJ STEPPAH Wana gengo kwe ate wendo ni wendo Eni Kodo maga mundo emu kwesulie Kodo maga mundo anye maradioni Ona Karo arauga mitambo-ini muno, asante sana. Ndwari na mwana eni nakumute muhikie muikaranie mahota kwirere munyaka mucie ningi mahikaga megathirange eni andũ othe a usiku sako, asanteni tena sana. Ni Geto Njoroge Maina twina mzee STEPPAH tugikunengereria indo ta ici, indo dito Jaba Dito Maina, asante sana. Tutikwenda masamanda ado agwito ni aiganu Samantha rudi kwao. Alright, nona tutagithiete muno gospel no igugikorwo igiuka, koguo ndugagithie haraya muno inyuĩ mũretia gospel. It's your time. Roya Lois Kima nikabwo rathima mũndũ ũmwe ona gwitũ rathima mũndũ ũmwe.
kane gai Watu mire kaini arare atarito Agisora ore koraga hafiri Roho wakaini oya wetago bawi Na wakihora dhekeru mige kioneka Joseph Mushai unasema Ben Githai kabisa. Rwimbo rũrũ kinyire Gathoni wa kuria Gathoni make up by Gathoni nĩgũtuĩka shabiki wĩtĩkĩrĩte mũno kũingĩra gĩcagi-inĩ na usiku sako. Ona jamba ya rũrĩrĩ gwĩtwo Professor Mũrĩithi, asante sana gũgĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Geithia people. Adore the Dori, asanteni sana. Watu wa Nakuru Naivasha, asanteni sana. Happy Valentine's. Yani gedhuite Peter Mwema ugaroshokerwo ate ndangĩkoma singo akaugarukinyĩra Helen Nari And by the way, rũciũ nĩ Saturday. Andũ arĩa maragĩka ũhiki matongoretio nĩ Martin na Jerry, asanteni tena sana. Na tũkamwendithĩria ũhiki wa kĩrathimo. Elda Kigomo Muthenya mwogoka na mutikanyona uthira iwega riria turi na inye ujeragĩra kaingĩ ũhũragĩra thimũ ũnjũria ũrũmĩra atĩa ũtukũĩ magũrũ tarĩu mũbati mũkahũragĩra mũno na kũnjĩtĩra ndũma Joan Shikigwa PK Karite, asante tena sana. Mwalimu John Mushwe, Simon Kibe, Jabaishe Okone koheire
we kama kuneo ikaine gumo yako gaine tomewe ni geto Njoroge wa maina. Asante sana twina mzee Steppa Mwenorio gito dhanine arathi na mbere na gugutukaniria mutukanirio mwega githemba giki Jeff Moga wa Waithira, namna gani watu wote wasubukia? Facebook ni Michael Njoroge waigira rio kanumirira waikara tukenete Reverend Ruth wa Moyo twende kazi mzee Steppa. Africa for the Lioness Order. Niko ndani ya mix na DJ STEPPAH, Marshall Entertainment. Nakuririkania mix yenu erahulwo live. Wena request ukamegwithia hau tugeko tukimeshughulikira. Geshagine no malegire. Pull up DJ twende. Pull up tena. Yes, guko tutirauma usiku sako. Rekede maiki kwa matogoretio ni Bishop Kero Korea Nyahururu Ashoke Bishop Kanyare.
Bishop Mongai, asante sana. Shukrani Reverend Anna, Pastor Kahogo na Dwathe Bahati Kenya Assemblies of God. Ngai amurathime muno na mutu itaturehe toke na DJ Steppa utuko mugima wa kigosho. Ni gayoyo atene moshamo Shiro wa GP na niokete ha mitambo-ini na no aguko ringi agetwo DJ Steppa. Regina Muthoga. ...2020 Joseph Muchai agetwo mzee Steppa. Oyo TJ, oyo TDJ, oyo ni akirite onge graduate otuike DJ ukire kiwango kiwigiraga mzee. Asante sana mzee Steppa. Niegetwo Njoroge wa Maino githie na mbere na gututhikiriria hari hothe ukire ni ngatho cia mwanya muno. And of course gukire maundu maingi muno maria turagithie na mbere na gukuhaririria usiku sako. Asanteni tena sana kuri we wetikira kunyitana na ithuĩ nginya riria tuingirire haha ona nginya riria turathi tumirite uguo. Asante tena sana. Vone ndramenya mutiraigua ati no tumutige, but sometimes yes, kwa gayoyo totigiuma.
koro faru. Alright, wewe na igogona audio thereria na ni urafatara DJ wina birthday party wina igogona kamweretho na tumaudu twaige ono hiki after party is no nyitane na DJ wito mzee Steppa maraneria nake kuhetukira gifugo mugwaja inya ithato inyanya keda ithathato 0743844896 0743444896 orosho gathie wagireire githemba kiu Sparks Electronics ukajira uko ndani, asante sana. Na Shikwe Dubai ukajira zaidi mno, asante sana. Ona girethia kuria mwena wa Subukea Lois akajira kondani Mr. To, asante sana. Brian Collins, Joseph Muchai, Rico Gathoni akajira riri ni ihinda riake. Gathoni uyu akoragwo ari founder at Makeup by Gathoni and Ruthie Angels, eno akoragwo i Crothline. Ukienda mundu gukuhaka makeup wega ni gutiga bio yake haha thi, no muko mukimwona na mugure nguo. Uyu akurehagira kila kindu kiria urabatarania, ona we no hikimwite ako design atigirire ati ona makeup yake we wa stand out gukira andu aria angi othe. Makeup by Gathoni, sante sana Gathoni, riri tithero nirio ihinda riako. Mr. Kangethe, special dedication. Boni wa Hope Foundation, good work sir. Endelea kutumikia wananchi. Agnes Wajiro ne gatho cia mwanya muno. Asante sana kwa kuwa shabiki. Hilda oyo ni model ukoragwo ahite akahea. Samuel Vigedi, namna gani? Kihanda githaa giki arata kwa mwega ni uriku paguikarania nake angikoro uyu ni kundiga kandaria mabebe temogaga mikengeria ta mirio ya mwaro naligwarenda tutigane mwega kiri uri kwando itu shokia murango mwendo wa tanduga kire konji oi gotige kaito kete ririkana go subscribe ushoke weterere video ya mugithi coming soon. Gaya kurathime muno DJ Steppa, ni wira mwega na niga gutiga hau gakwira o subscribe jetagwo Njoroge wa Maina YouTube channel. Subscribe na wakiega kengere kau niko kari kwiraga atiriri ati Njoroge ni mekira video na wewe ko ugituthikiriria ucoke o share video na Ngai ni agokurathima muno. Gikuyu tuikaine na kunyitanirira na nikio ni ndakwihoya nditanie o share video ira ndo ingĩ toria kwahetwo kama subscriber na Ngai wa moyo ni akumurathima. Njoroge wa Maina and DJ Mzee Steppa.
Utuko ni mnene Mani ukea Matena no move Wasio kama Ukama kenyore Toikalaga Tenadena Vereta goitu Yaya feria togia inya Nokama kenego Komagera makonia Ayaya Mwendo wako Alasio toga komera mia Ayaya Mogira tulia deni Maitoneke waru Makiuga wano wito Tupiara yu Ukama kenyore Toikalaga Tenadena Vereta goitu Yaya feria togia inya